Pastor Gitahi we mwega hwaine. Kama no farodhi. Mwathani arogocwo. Amen. Atiri karaguo. Nema. Nani ucio. Eni. Wow, karibu sana geithia muthikiriria wa Kigosho. Yes. Na ugituhe hihi kiugo ndagika ta 13 uguo. Right. Tondu gwiraga no wega tukamaheitha gumia i. Hefata munene muno. Tondu no amenya tha icio no horo wigi gukiririria ni urehete thina. Thiko thate igiri. Hakuo thari kuguthwo turaguthirwo. Ndakwira atiri. Atida ko no riu ri. Korwo twisto ta ciana cia ikarire miaka 40 werũ-inĩ ri. No tũyo nĩ tũrathiĩ Kanani ri. Na tamoragia Musa o muthenya tugakinya ri twĩ hakuhĩ. Nĩtũkuhĩrĩirie. Makeragwo tukirĩrĩriai. Eterai tu Ngai nĩ egũtwĩra. Nego. Rĩu ithuĩ tũtikĩrĩ na mĩaka ĩyo 40 tũgĩikara werũ-inĩ. Ũndũ nĩ ũgũthira no ũndũ wa bata mũno. Andũ baikare mehokete Ngai. Nego. Na marikane gũkũ thĩ ti gwitũ nĩ matu-inĩ. Tigiti nĩguo wa bata kũigĩra. Na magĩkorwo na visa ĩtagwo holiness nĩgetha mũndũ ũcio akona muoyo. Nego. Kondagithia muthikĩrĩria wa Kigosho FM harĩ arĩ kona yothe ya Kenya. Mwathani Jesu arogocwo muthikĩrĩria. Ucio nĩ mũtungatĩri Gitahi wa tabarĩra ya kwĩigua kĩroho na Saturday thaa 11:40 gũtaũkwo nĩ kiugo na nyumĩte CFF Donholm. Yes. Rĩu farothi kwenda kwaranĩria na ciana cia Ngai ũhoro wa magerio. Nĩyo topic ĩrĩa ngoretwo ngĩaria mũno. Nego. Ya patience. Na ndikwenda gũcokerera ngoretwo ngiuga tondũ ndathi na mbere na ũhoro ũcio. No nĩ kwenda kwaria kaũndũ kanini gagũkirĩrĩria na nĩ ngũthoma kiugo thĩinĩ wa Jakubu 1 na mũhari wa 12. Alafu nĩ ngũhoera mũndũ ũrenda kũhonoka na mũndũ wothe mũrwaru na mũndũ ũrathumbũrwo nĩ ngoma thũku no ngũmũhoera na mũndũ ũrenda Ngai amũringĩre kĩama tondũ nĩ twathĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 10 mũhari wa 4 na twĩke guo. Jakubu 1 mũhari wa 12 ĩrauga kũrathimwo rĩ ngoma nĩ mũndũ ũrĩa ũkiragĩrĩria rĩrĩa ekũgerio nĩ ũndũ wona ahotana nĩ kũhĩtũka kũgerio kũu nĩ akaheo kĩheo kĩa muoyo kĩrĩa Ngai erĩire arĩa mamwendete. Kenjokere verse ĩyo tondũ ĩno ũtonga mũingĩ mũno. Kũrathimwo rĩ nĩ blessed nĩ mũndũ ũrĩa ũkiragĩrĩria rĩrĩa ekũgerio. Point number 1 nĩ gũkirĩrĩria. Na gũkirĩrĩria nĩ patience na gĩthũngũ. So patience is a pillar of faith. Gũkirĩrĩria ũkorwo gwĩ pillar ya wĩtĩkio. Na gũkirĩrĩria ũkorwo kũrĩ exercise ya self control nĩ tondũ no nginya wĩkĩre governor cia mũtũrĩre. Tondũ rĩrĩa farothi mũndũ arona aragĩa na ng'aragu akahũta na mũndũ akaigua nĩ agũthiĩ iye nĩ kwende mũndũ agĩkinya andũ akaigua no aigĩre mũndũ kĩndũ wega atekuona. No ukamenya nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria thĩinĩ wa Kristo nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũka. Kwa mũndũ akaigua nino nyume kĩhiko gĩkĩ thiĩ njethe mũndũ ũngĩ sponsor kana no nyendie mwĩrĩ wakwa nĩgetha nyone gĩa kũrĩa. Mwathani arauga kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkiragĩrĩria rĩrĩa kũgerio. Koguo mũndũ ũrema gũkirĩrĩria ti mũrathime no mũndũ wothe ũkiragĩrĩria akoragwo arĩ mũrathime muthikĩrĩria. Koguo patience is an exercise of self control. Ũndũ ũngĩ wa bata rĩ gũkirĩrĩria nĩ kĩ? Patience is when you are supposed to be mad. Rĩrĩa ũraigua to kũgũrũka. Kwĩ hĩndĩ ũiguaga kĩongo ta gĩgwatũka. Ndikana farothi wanaigua handũ na ngĩario nĩ tondũ wa muthikĩrĩrio mũrathikĩrĩria ũraigua ũguo. Ũkaigua nĩ ũgũthiĩ karĩma ũkagwĩra. Niĩ kuma gũkũ thio karĩma ngagwĩra. Kana ũkaigua mũtwe ũritũhĩte ũkaigua ũyũ no watũke. Uko tuga karĩma ngagwa. Ni karĩma ngagwa. Na wakoma ũtukũ wĩgarũraga maita 42. Ngũngĩgakia. Ndũngĩona toro. Ndũngĩona toro. Na mwĩthũa wĩho wa kĩnyũrũri. Na ukomaga na formula ciothe cio toro. Ũgĩthũaga. Ukomire na mwena ũyũ ũgĩthũaga nĩ rorire igũrũ nĩ rorire na thĩ. Nĩ ikarire thĩ magũrũ nĩ ũcuhirie guoko nĩ ũcuhirie. Tondũ wa ũrĩa ũraigua mũtwe waku hana. So patience is when you are supposed to be mad. Rĩrĩa ũraigua biũ niĩ no ngũrũke. But you choose to understand. No ugathura kwerewa kauga atiriri. Haithiru kĩũndũ gĩkĩ tondũ nĩ andũ othe maragerera rĩ. To niĩ thĩinĩ wa thĩ rĩ.
reke tu ngirĩrĩrie tu na Ngai witũ nĩ ekũhotanĩra. So gutuika patient ni gutuika calm ni kuhorera. To be patient is to be calm when unexpected happens out of expected. Yani kiundu giekika ndukwiragire kiundu giki ni gigwikika. Ni toria Baruthi jaririe tu ngoro cia andu eri atatu atumia ugakoraga kana family uga expect mundu ni murito na kugia mwana na aretarire mwana uyu for so long ogacagacaine yo mwana ucio arakwira ndaka na arauma ukaigua mafio uranyururitio mwana ni yakua uguthie kutondu maundu macio ni mahanikaga riu ukaigua tu no uthame kwi mundu gani na niguthama itura riri ni ngweherera andu thie kuraihu tare mwene ndaugite no thigu ikara desert ni ngakwire na kou ndige kuona mehia riu mehia matiuragirwo mehia ni kuregana mareganago namo riu kwenda kwaria ukirĩrĩria ni riria kiundu kirahanika ndukwirigagirira kiundu kiu ni gikuhanika. Yani it is to become and patient is when unexpected happens out of expected. Ni ukuthiaga interview na ni ureritwo we ni ukuhetuka no kerwo maundu thondekete o riria wathie Baruthi wakora kerwo mundu ungi ni aroirwo mundu iguaga akua ngoro uthiria goci mundu wothe angana akorwo hau ugathima ukwirirwo gabesha okero thiuke rucio ni ngakuhe 20 ugathie okero ipore tondu kwahanika undu mbeca icio na nicio kwarigeire kuriha school fees kuriha nyumba kugura irio na irio no gukombeta fare na hidio ni gukombete fare no kera mundu reke ngwire gukinya thaa 5 ukorwo ngurite gathire gaku riu ukariwo kwanjia ku mundu ucio kumuriha kuna ni uma na itanya ni uko expectaga mbeca fulani so kurathimwo ni mundu uria ukiragiriria riria kugerio ni undu wona ahotana na kuhituka kugerio no igwa kwina kuhotana na kuhituka kugerio kou ni akaheo kiheo kia muoyo kiria Ngai ereire aria mamwendete. Andu ni makiriria kwina kiheo mbere yao kiria Ngai akoretwo ameigeire. So Baruthi jaria tu in short kurathimwo ni mundu uriku ndauga patience is a pillar of faith. Ni mundu agena witikio na batu ni exercise ya self control. Self control ni kumenya riu haha ni no nguruke no riu ndikuguruka no Ngai agakuhotanira. Undu ucio ungi ni riria ukwirigiriria undu ucio ni ugwikika na ndaririo uguo ni undu wa maitu muiritu munini mutumia munini urathikiria kana mwanake young couple maybe ure expectaga ni ukugia mwana kana wahikire ni getha ugie mwana ugikora maundu macio matinahanika. Ni ngwenda tu andu makiriririe thiini wa Kristo Jesu. Ngoretwo ngirutana topic ya kuigua kiroho na Baruthi ni ndaririo horo wa patience ni njura ni uthikagiriria fiu ngiuga witikio ukogayanitio maita matatu gukiririria ukogayanitio maita matatu gukiririria hari Ngai witagwo witikio ukagĩa na witikio he Ngai gukiririria we mwenyewe patience with me witagwo kirigiriro ndukorage kirigiriro na gukiririria andu witagwo patience with others is love na thiini wa muturiro wa mundu acemanagia na indo igiri ndito hard situation kana kiundu kirito kana mundu murito ika Baruthi mundu ni manyitwa ndirauga muthikiria ndirauga mundu akona maundu meri mbere yake matuma akiriririe either cemanie na mundu murito kana undu murito icio nicio indo igiri ko mbere ya mundu no mtoro kurathimo ri ni mundu uria ugukiririria na ni akarathimo kuo Baruthi ni ngwenda kuhoya ni tondu wa ciugo icio ndaria nigetha andu magie na gukiririria na ni nguhoya mundu uyu hau mucii na ni araigua fio angiguruka kana kiundu aterigagire gikihanika muturire-ini wake kihiko gigithira na ndwerigagira ni giguthira thiini wa Kristo Jesu. Baruthi ni ndirenda kuhoya nigetha undu wikike mwega iguru ria muturire ucio pole na muthikiriria ndenda kuhoera ikoi murwaru ndenda kuhoera kuhona angikoyo undu murito uragerera ndenda gukuhoera uri thiini wa Kristo Jesu. Baba thiini wa Kristo Jesu ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa muthikiriria uyu wathikiriria nima ndathoma Jakubu 1:12 ati kurathimwo ni uri ukiragiriria hindi iria ekugerio. Ni ndiramenya Mwathani Jesu turi ihinda rito ria kugerio ni kuri mundu kihiko giake
ke magerio-ini ni kuri mundu muturire wa muiritu we magerio-ini ni kuri mundu muturire wa kibesha magerio-ini ni kuri mundu biashara yake ni yathirire uki ni guthire rathira uki ni afutirwo wira uki he kiundu fulani atarerega ikihanika muture-ini wake kiundu kiu kirahanika ni ndahoya thiini wa Kristo Jesu mundu cio Ngai witu umuririkane no mwike wega na uhonie ngoro yake uria murwaru Jesu umuhonie ndariria kansa ndariria murimu wa mutwe ndariria mugongo ndariria murimu wothe urahanika thiini wa muturire wa mundu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Jesu ni ndahingura mirango ya ciana ciaku umarathime no meke wega ndarekereria anointing yohonio ndarekereria kirathimo ukiriria guko makiriria Ngai mutiri mundu kuguruka gutiri mundu Ngai witu gukua ngoro ni tundu kuri undu mweru reka dawa ya kirathimo iguru ria mici na o mundu wothe wathikiriria thiini wa Kristo Jesu ni ndahoya amen amen. Thank you muno Faruthi ikehore mundu umwe kuhonoka ungenda kuhonoka tu angikorwo wi hau ni waigua fiu ni wendete urigithathi waku ni tondu wa kurema gukiririria na no wende gucokerera Kristo Jesu uga mwathani Jesu Kristo honokia umuthi thambia na thakame yaku andika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo Jesu ni ndatua itua ria gukurumirira na ni ndahonoka amen. Baba thengi nicio wahonoka oguo tu oira ni wa muhe hoti wa gutuika mwana waku mundu wothe utari thayo ni agie thayo no nyitirire ngoro yake thiini wa Kristo Jesu ni twahoya amen amen. Mundu wothe murwaru ahinya rimwe murwaru ndaigua hinya wohonioka na Jesu Kristo ni akondu mweru amen. Thank you Faruthi jito mutungatiri gitahi andu mangenda kunyita namba yakwa na kuingira nginya WhatsApp group nigetha teachings cia kuigua kiroho imakinyire na ni cia bata muno. Mwega namba ya Francis Greenhart my admin ni 0728 432 784 0728 432 784 nimero Francis admin adu mada kuginyira no ginya Donum CFF page mathi maraiki Facebook Donum CFF page namba yako ni 0720 924 750 0720 924 750 kurathimore ni uri okiragiriria amen amen. Thank you so much Pastor.